Ningwenda gucokerie nie haha murata wakwa ani wa muratha uyu mwe wori uraririo guo please ne nguguthaitha tondu twindugu na twindugu nene na tia riu ni riria riothe twaturaga nawe ningwenda umenye ruo ruria rwina andu acio othe gutiri mundu ungithie akamemania na muthigari amurage ariria ciana ici tiga kuoneka ta wi mwena uria ariria ciana ici no mere no tige kumera matikamemania na thigari mwana ucio ena ngacibu na thimu na kiria kingi ari na thina uriku. Yes, jambo Kenya geithika muno mwirori witu o kuria guothe uratwirorera ori na ngakura ni thengio muno wewe ukagutwirera muthenya ungi mwega wa umuthi uria tukite haha nigetha tukorwo tukiaranira maundu maigano na mabururi uria bururi uregariura gisiasa na ona ke economy na uria kwa ndagika eno maundu urakiona mahiuhite guku guo Kenya guku nenda-ini ground guothe ni kuhiu na nikiona ni ndakiuga ngiethane na mundu kirigwe ta muno ona thaici ndiragwo ngomwadiresi atia tone ahirwo gaturwa kuria kwa ni ndonete handu agitwo director wa kiama kia DCP ni okwa agitutariria maundu macio mothe na wekaine ta Soviga wa Bibiana honorable Soviga wa Bibiana niwe twina kamenya wa muthi no tuko tukiaraniria nake agitutariria uria atia kuragithie na agitwira kana we ni akenio ni uria maundu marakiranwo ni thirikari eno itu ogotugeithia na agituririkania o maritwa make o ringi na ni egwitwetaburukia atwira nawe niwe u. Very good, very nice. Jetagwo Sovinga wa Bibiana na riu ni rio ritwa riakwa na ningenete muno ni tondu wanyu ukorwo mugithikiriria na mukijindorera ngimuhe horo mwega operate ni nie coordinator mweru wa county ya Kiambu kiama-ini kia DCP na ndacokeria ngatho former MPs na bunge aria angi othe na MCAs na candidates aria othe mararugamana kiama kia DCP na murugamiriri witu wa kiama ni Rigathi wa Gachagua ni tondu wa gwitikira guthura ndimarugamirire the coordinator mweru wa kiama kia DCP thiini wa Kiambu county. Koguo we no rugamirire no ra coordinate Gachagua giuka guku no rauga kuria guthie na ki maundu mothe ma DCP. Ni ndira coordinate maundu mothe uria tugutwarithania maundu turi hamwe ithuothe tukiruta wira as a team ndimatongoria na ndimonie uria tugu coordinate ground na nigetha mwisho horo tuka make sure ati kiama kia DCP ni giakua ite ciothe thiini wa Kiambu county na thiini wa Kenya mwena wothe ukonie kuria guothe tuikarire ngongo ciothe. Yes, koguo mwiro ni wakiigua tutikire na mundu muhuthu haha koguo we urera uria wi guku Kiambu umenye haha noho tigiti waku wa kiama kia DCP wakorwo gigikiuma na Soviga riu tugikiingira nginya guku kungi wakire omoini na aini ni tukionete hakiri nao makiambitie guka mwena uyu nyambe njokerie ngatho aini aitu a bururi ne njokerie ngatho aini othe ni turari na nditine muno ya aini aitu mathiete mwena uria muingi witu tari na muingi witu ranjia kurehe thina tondu ithuetu aini ithuetu recommendagwo ni aini ni raia iria tuthikagiriria ni ngwamba gucokeria muini Njorua Ben Githae ngatho ni tondu wa gwitikira gucoka mwena wa raia na gwitikira kuga ni ahera na tumuohere na ni nguria andu othe mohere Ben Githae na mamuthikiririe tondu mundu ekuga ni ahititie na ni acoka mwena wa raia twagirire tuge toni ithui na Ngai witu twamutwire uguo tutari riu aini aria acio angi othe inyuothe ndamuthaitha mwitikire gwika ta Ben Githae ucoke mucii muke tunyitanire bururi ni witu turi ithuothe twike toguo Ben Githae arekire riu ngwenda mundu gwitwo murata witu Karango wa Muraya mwanake ungi unegena agawitagwo Ngaruia agoithagithie inegene athikiririo nduraiyero iga tondu gakinira u nothe maraiga wambe ucoke na mucii kwenda mucokeria ngatho muke tunyitane hamwe tucokie andu aitu mucii na gutiri mundu utagakenererwo ni raia weka toguo Ben Githae eka thengio muno Ben Ngai akurathime na wonia aini acio angi othe njira asante.
Ena maigire matingĩcoka kũu ta Ngaruiya Junior aigire kũu tutikamwona rĩngĩ na rĩnjũĩ Ngaruiya Junior message nĩ agĩkorwo gũkinyĩra no akĩigua ndeto kuma kwĩ your senior na tukĩingĩra maũndũ-inĩ ma bũrũri marĩa marakorwo magĩthiĩ na mbere mũndũ ũkĩkene ta Honorable Sovinga wa Bibiana nĩ gũkoretwo na mĩrũrũngano ĩkoretwo kuo na tũrona he mwanake wakorirwo akĩũragwo nĩ borithi kũrĩa Cell Central Police Station no ngĩ hĩndĩ ya mũrũrũngano onokorwo ndanakĩhurũka rĩ tũrona mũborithi akĩmũratha na video nĩ ĩronania wega mũno na ndeto ĩyo we ũmĩoete atĩa? Wa mbere njĩre andũ a Murang'a poleni sana, njĩre aciari a Kariuki na aciari na andũ ao na andũ a Murang'a, andũ aitũ a Murang'a poleni sana nĩ tondũ wa gĩko kĩu kĩrarokire gũtũkĩrĩra rũcinĩ Agĩkũyũ aitũ. Tũrakora mwanake witũ ũrendagia mask na ndarĩ na kĩndũ kĩngĩ tiga thimũ na mask, aroka arakorwo nĩ mũndũ wĩna mũcinga wĩna mũcara, mũndũ ũrarĩa mũcara o rũcinĩ, aramũkora etiranĩtie na rũthingo, aramũnũha ũguo tũhũ. Ndĩmwĩre poleni sana, acio nĩ agũrũki na ũguo nĩguo ĩronania mwena wa borithi ũrĩa kũhana. Ndĩmwĩre nĩ pole mũno ona andũ aitũ arĩa mekũrĩa nyina wa Ojwang na family yao, ndĩmwĩre poleni sana, tukirĩrĩrie na tuthi na mbere na tuhoere borithi citũ. No ndĩmwĩre inyuĩ thigari citũ mũmenyage mwĩ brother aitũ, ũrĩa wĩ Naikuru nĩ witũ, ũrĩa wĩ Elbagon nĩ witũ, ũrĩa wĩ Mombatha nĩ witũ. Ũtige gũthi werekeire mũrũ wa nyũkwa tondũ andũ acio maragera ngero ĩyo nĩ andũ anini mũno. Mũndũ mũirũ akĩũraga mũrũ wa nyina na mũrũ wa ithe, mwĩrorei mũno, ũkĩgĩa na instructions, ũkiuma station ũkamenya wakora mũrũ wa nyũkwa na rithathi warekereria ya mũraga ũhoro wake nĩ wathira. Rĩu menyai mũtirĩ wĩra nĩ mũrokire kũbutwo, mũtigũkorwo wĩra muoka gũtuĩka raia, muoka gũkora thĩna ũyũ twĩ naguo, ona inyuĩ mwĩna thĩna ũrĩa twĩ naguo, woraga mũrũ wa nyũkwa ũteithĩke naki. Pole sana na mũcenjie mĩthiĩre ĩyo, na nĩ tũiguĩte ũru mũno Kenya yothe, kabira ciothe, gũtirĩ mũndũ ũtararĩra nĩ mĩtugo ĩyo thigari icio iraruta. Twĩre thigari mũndũ atanathi kũgera ngero akamba gwĩciria na akarora ndagathi kũraga mũrũ wa nyina, tondũ twathi ũguo bũrũri nĩ ũkaga mũrangĩrwo na mũrangĩri no ũgateithia mũndũ ũrĩa ũngĩ. Yes. Message yaku gwĩ thirikari kana we ũkĩrora na woni waku rĩ nĩ ũrona ta bũrũri ũthiĩte wega? Bũrũri ndũthiĩte wega ona hanini, gũtirĩ mũndũ taranegena mũbea, gũtirĩ mũndũ taranegena mũhunjia, mami nĩ aranegena, baba nĩ aranegena, mwana nĩ aranegena, gũtirĩ mbeca, gũtirĩ njĩra, bũrũri wothe ũihũrĩte inegene, ti kwega. Na rĩu wathi woraga mwana ũrĩa ningĩ uma kĩrĩgĩrĩro, maica make nĩ wa marenga, family yao nĩ wa mĩnina. Rĩu tũrathi tũgĩkagĩrĩra marũrũ igũrũ wa marũrũ, na nĩ wega mũno anene aitũ mũgeri gwĩciria, na tondũ tũrĩ bũrũri ũmwe ũkai tũcire twarie tũranie nĩki kĩrathiĩ na mbere, nĩki kĩna thĩna. How many lives tũgũthiĩ na mbere na cruise thĩinĩ wa bũrũri nĩ ũndũ wa negligence na andũ gwĩtua atĩ we nĩ don't care? Tũtikenete ona hanini, na tũtigũtĩkĩra tũrathiĩ tũkĩruzaga mĩoyo o mũthenya o mũthenya. Nĩ thakame igana ĩrendekana igane nĩgetha bũrũri ũyũ ũgĩe na thayũ. Tũkũmũhoya mũgĩe na thayũ, na thigari citũ mũtige kũratha ciana. Ciana icio nĩ irekwo ciarie, thikĩrĩria ũrĩa maraiga, nĩ gũgũtukana nĩ mekũinũka. Nĩ ũguo no ingĩmũhoya mwĩtĩkĩre tũgĩe na thayũ, na mwĩtĩkĩre mũndũ wothe ecirie atanoima gũthi kũgera ngero kana gwĩka ũndũ ambe ecirie nĩki kĩratũma andũ aya othe no kũnegena maranegena. Na wona tweciria twĩ kĩndũ kĩmwe gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ tũrĩkorwo ithuothe tũkĩbũrĩmana, ona kaba tũikare thĩna-inĩ ithuothe tũkeruta thĩna-inĩ, no tũtige kweheria mĩoyo ya andũ tondũ muoyo wathiĩ nĩ wathiĩ. Ndũmĩrĩri yaku kũrĩ atongoria, hena atongoria marakorwo makiuga Gen Z nĩo mena mahĩtia tondũ nĩo marathiĩ rĩngĩ gũcogotha thigari, kona ta rĩngĩ ta women rep wa gũkũ Kiambu gũkũ we wĩ coordinator nĩ akoretwo akĩaria mĩario na aroneka kĩrarakariria Kenya ingĩ mũno, akiuga atĩ Gen Z ndathi kũndĩa mũthigari na ihiga na mũthigari na mũcinga nĩ ekũmũratha nake nĩ mũndũ. Nĩ ngwenda ngũcokerie niĩ haha mũrata wakwa ani wa mũratha wĩ ũmwe wa ũrĩa ũraririo ũguo. Please nĩ ngũgũthaitha tondũ twĩ ndũgũ na twĩ ndũgũ nene na ti ya rĩu, nĩ rĩrĩa rĩothe twatũraga nawe. Nĩ ngwenda ũmenye ruo rũrĩa rwĩ na andũ acio othe. Gũtirĩ mũndũ ũngĩthiĩ akamemania na mũthigari amũrage. Arĩria ciana ici, tiga kuoneka ta wĩ mwena ũrĩa. Arĩria ciana ici no mere, no tige kũmera matikamemanie na thigari. Mwana ũcio ena ngacibũ na thimũ na kĩrĩa kĩngĩ, arĩ na thĩna ũrĩkũ? Ciana icio citigĩte nyũmba, ndigĩte wakwa nyũmba ũrĩa tigĩte wake nyũmba. Na ndĩmwĩre inyuĩ atongoria aitũ atumia a Gĩkũyũ na atumia othe a bũrũri na atongoria yangĩ, ndĩmwĩre mũndũ wothe ũragĩa na mwĩtĩo na rũrĩrĩ rũrũ,
akirecirie ekugia na mwitio na mwiagurio nginya hindi riku ndimwire nama ati ona korwo twetia twakinya iguru nigukagia cira munene muno wa matuini tondu Ngai ni amutigeirie Mama Ngina wa Kenyatta. Mama Ngina Kenyatta ndetiaga na ndimwire murugano na Mama Ngina atumia itu agikuyu muige mufano na Mama Ngina. Mama Ngina niwe mutumia uria wa mbere wa Kenya watigirwo ni President Jomo Kenyatta na athanire miaka 10 mutumia wa muthamaki na ndetiire kuma miaka 10 president witu uria rate President Moi agiathana miaka 24 agitiga Mama Ngina ategwitia na hari andu-ini na tumuthikagiriria na tumuheaga gitio goka miaka 34 Mama Ngina athiaga sherehe ciothe agetagwo first lady na ndetiire aracoka roka Mwai wa Kibaki mbirira-ini onake aratiga mutumia ucio na miaka 10 iyo ni miaka 44 na mama ndetiaga na ndari etira andu kumagia hau muruwe Uhuru wa Kenyatta aratuika president miaka 10 Mama Ngina ndanetia ni miaka 54 na miaka ino ingi iri thirikari ino yathanite ono muthi mutumia ucio no muheku gitio please ucio niwe wa mbere tukorio iguru nindamuhetele role model ya kwiruta nayo ati mundu araheo gite miaka 2 miaka 3 agaturika akarageria andu othe uri ekwenda please muhando mwegano wa Mama Ngina mutumia wothe arikia guthurwo gikuyu-ini kana kuria kungi ni aige mfano na kiheo kiituhetwo either we mundurume kana we mutongoria muigana atia gia na gitio ta atongoria cio mari na hau kabere koguo mukiariria ciana citu muciaririe mukimenyaga niyo future itu na neho turorete yes na gwiciria atongoria atumia ni maigua nginya athuri ndwegora kuri na arume magikaga ati magagiko magigitotora na ndio ndumiriri yaku ni iriku kuri atongoria aya matakiri mwena wa kiama giki anyu kana rihi magietereire taru tha ici wi coordinator kana hi magietereire gugithiathia ningi magacoka moke mukimanyite ogeni moke kuria DCP murango wa DCP ni muhingure na murango wa DCP ti muhinge na turenda mundu wothe wa wendi mwega oke tunyitane tucokanerie bururi koguo mundu wothe kana wi thirikari-ini o ari uri ukira ni tugukunyita uke urore uria Rigathi wa Gachagua na kiama giake ambite kiama kihana mirango ni mihingure gutiri mundu no mwe muhingirire tari guku Kiambu tura invite mundu wothe ungiciria ni eguka kunyitanira na kiama mirango ni mihingu either wi thirikari-ini either wi mubunge either wi ukatunyitane tondu wendi witu ti no gatuika munene ni tuhonokie ruriri na tuikore in a position ni undu wa ciana citu koguo mundu wothe ni muhingurire murango oke arumirire kiama acire na munene witu ndai mundu ena haro nake ithu tutiri na haro na mundu no ni tugatigirira ati ni twamba gain bururi uyu na kiama kia DCP nigetha ruriri witu rukorwo represented thiini wa metha iria gacirirwo koguo na aria me mwena uria no moke ndagika oyo the ginya 2027 ona ni maheni gutire mundu wi gikuyu-ini wi kiama kingi kwina andu aingi muno mahingiriirio muri morio muno na guoya metereire tu kamweke tu maticoke moke ni tumahinguriire murango ni mathie moke na Rigathi wa Gachagua ndari mundu arambagua ni andu anini muno agikona problem na diresi ya he mundu ena problem nake twama tutu tungituothe uraigua tunini andu ni mahinge ciama ciao ta mabuku na ndaigire hindu igitari Rigathi wa Gachagua mahinge ta mabuku moke maikare thi na munene tuke tuikare thi onako wina kama kari kuka warie na munene kwa muhando ndiramwiri uhoro wa mweshimwa Irungu Anyakera ni ndaigire hindi we ngioire kiama giake kia farmers agikunja akinyitana na kiama kimwe na ndimwire o gikuyu-ini twina thina muno na thina ucio ni munene muno kuria ruguru kwina atumia metagwa Gladys Wanga na atumia angi aingi muno maririrwo kuu na matuikite atumia magekindira na makarugamirira bururi ona uku gwitu no tuhote uguo no tariu twina ciama kimwe ciama 37 nithio tutongoretie ciama 37 ciama 37 mugathi kubageini atia na ciama 37 mwiruriri ciama icio ni cicokanirire tutuko na ciama igiri kana ithatu kana kimwe tondu umuthe Jaruo maragia na kiama kimwe kia ODM na maria na kiama kia ODM niho tutoragirio look at kuria kwa William Ruto riu othe me UDA
riu guko gwito twisia makimwe 37 no njega nigetha ugithie no gwatukano marore mathaa moke tunyitane tuthondeke kiama kimwe kina force kana igire kana ithatu at least tukoneka tutiri agurukia ciama ithuothe tuthondeke kiama kimwe tukahota kubaginira nakio tarurire rwa Gikuyu waiga andu makuje ciama ndandaririkana we wari mutongoria kiama-ini kia Jubilee kia mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta kwa ndagika ino maundu ma Jubilee makinyite kutono ni hindi urakiumire kundu gikote gukimenya nie ni ndaimire Jubilee ndathie DCP no tikuga nditho ya Jubilee andu aria ndatigire Jubilee ni aratakwa na ingiona aria ndakorire tu thiini wa DCP no aratakwa na kiama kia Jubilee ni kiama kiega muno ti kiama kiuru no turaiga andu acio the me Jubilee moke tunyitane na DCP tuthondeke level imwe no guo niguo kuri no menye niguo kuri tigane mundu uthuri we haoretwo kioni utaranyita maundu na kioni Ngai amuteithia ndaranyita maundu uria marathi na mbere thiini wa kiama kia DCP kana umbrella no ina Kalonzo Musyoka ino ina Matiang'i ino ina ariangi andu othe me hamwe na ithuĩ kiama kia Jubilee kina Uhuru wa Kenyatta gitire hindi kiri kirora laini ino turi ino tugerete ya DCP munene angienda ciama citu ciothe cikare undumwe ciothe no tugie na force imwe rega tuhote kubagain riu ni uri ingiuga wa Jubilee ni thie na mbere na ndiramihoero na yo ni wega no riu ndiguku kwa DCP moke Jubilee tunyitane no kaitigane andu marona tare maheni ni tunyitanite na gitumi kimwe ngwenda kwira muthikirire kio ndirerire kio ni ndakare confusion tondu chairman wa Jubilee riu kiama kia Jubilee ni kiracokeirio former president Uhuru wa Kenyatta na kiracokerio mundu gwitwo secretary general Kioni na kiracokerio chairman mweru uria witu witagwo Torome Saitoti Torome misamanio yothe iri rathirwo Senkuru kwa mundu gwitwo Kalonzo Torome ari kuwe chairman wa Jubilee misamanio yothe neno egathio rucio kuria Meru Torome hau kuria guothe guthia wa statement Torome hau kogo kiama kia Jubilee gikorwo ki represented haria Kalonzo mari haria Matiang'i ari haria Natembeya ari na haria ciama ici ingi nginya mathakaro amari koguo ri gutire na tofauti gutire na haro iyo uri arageri gukirietie ati kwina thina wa Jubilee na DCP ithuothe twi kindu kimwe riu no kio munene witu uri gatutongoria metha-ini ya negotiation aretwo Rigathi wa Gachagua tondu no nyitite riu Gikuyu ndagika ino na gikowe ni nyitite Gikuyu ri ndukige mucemanio tugikuone ndugithiururuke ugi undu ungi na nja itu ni imwe tu one term turi ithuothe riu twa matutu tungi twa kuhura huria ni tukunjwo ta mabuku tugitigirwo na ari icio igiri nene inegotiate metha-ini tugakorwo na Pentagon kana Hexagon akorwo ni inya tukona ciama inya akorwo ni Pentagon akorwo ni minamba saba aria magaikara metha-ini na ndimwira mundu uria witu gaikara metha-ini kunegotiate kwa niaba ya watu wetu wa Kikuyu juu ya meza ni Rigathi wa Gachagua ucio no gathi metha-ini kunegotiate na koguo Rigathi wa Gachagua niwe flag bearer wa DCP kiama kiria kinene giku na tungigako tutire na majority thiini wa parliament ni tugakona thina munene muno koguo no nginya mecirie ciama ici itikana thina umuhiriga kama karia kena mundu no aria ruguru na aria na kianda Kalonzo andu akiothe akunja au kana kiama kia Wiper na wetekio ngone guo tondu mathakaro warathondekire kiama giake aracoka roka ihenya maranyitana na andu aya maratwarithia kindu kimwe na tutira complain ni matha is doing so good tutire tura complain ni andu wa Jubilee tiga hihi ni mathina ma mena Kioni na ringi ni gukinoga ni uria kirahanaga Ngai ni ukimuteithia no Saitoti Torome na niwe wina chairman wa kiama kia Jubilee anyitanite na ithuinga koguo uria twenda kuga ni atiriri metha-ini ya guthi kunegotiate uthamaki wa bururi-ri tuigite Rigathi wa Gachagua niwe gakwa metha-ini yo iri ingi ni hakwa na mundu gwitwo Natembeya iri ingi ni gakwa na Kalonzo no tutingitikira mundu witu party leader witu akwa wira wake ni kugiriria no ndagakwa metha-ini ya cira no nginya gakwa metha-ini haria nigetha marute mundu mwe na arari kameme na aramwira we to nginya gakore president no ni presidential material tondu no araiguo ni kura ici citu milioni 3 cia Gikuyu-ini
koguo no nginya gako metha-inĩ ĩrĩa ĩgakorwo ĩgĩikarĩrwo thĩ ici na ngĩgakwo atarĩ ho ithuĩ Gĩkũyũ tũtirĩ represented nikio andũ a Gĩthii na andũ a Rũgũrũ marokana na Matiang'i nikio Kalonzo aroka na andũ ake nikio Rigathĩ wa Gachagua arathi metha-inĩ ĩyo tũrute mũndũ ũcio mũndũ ũmwe na ndĩrenda kũmwĩra nama tuoya kura 1.5 or 1.6 iria ci high kamba tucoka tuoya citũ milioni 6 tucoka twambate Rũgũrũ rũngĩ tũka tuoya ici ingĩ nĩ ũraigua ndĩroiga tuoye nginya Rũgũrũ iria ingĩ ikĩanda tũrutĩrwo nĩ haha nĩ atorome cigana ũna tukaharĩrĩra kĩndũ kĩnini tu tuthondeke thirikari koguo ũhoro wa ciama nĩ ũtige ũtinda ũkĩbicano andũ nĩ moke tũikare thĩ twĩ kĩndũ kĩmwe akorwo ina kama gaku getagwo Nyũngũ Njirũ gakũnje kũnja takabuku ũke metha-inĩ twarie ciama iria ironeka ina hinya mũreke ikona hinya ciumĩre no tiugage atĩ Mwangi wa Iria na kĩama haha Mũrang'a hoti hũru na ndarĩ eka mũcemanio na ũmwe thiũ twĩragĩre kwanja kanini kega na wa maua mũrore mathaa manyu nĩ inyuĩ tũrenda mũkange na ihenya inyuĩ nĩ inyuĩ twetereire wa maua kanini kega grupu ĩyo ĩngĩ arĩa matarĩ na maroro mũno mũhiũhange tondũ mũmenye no mũkĩrĩ na gathĩna mũtũhithĩire kĩama rĩu mũke tũnyitane mehia metagwo mehia nĩ gũcokerwo na andũ mariganĩrwo nĩ mbara iria ciana kũrĩa moke Gĩkũyũ tũcire na mũgambo ũcio tũcire na mũgambo ũmwe gũtirĩ Mũgĩkũyũ mũru na ũrĩa ũgakorwo mũru nĩ tũkamwarĩria mũrĩmo ũrĩa no rĩu andũ othe macokanĩrĩre tondũ thĩna ũrarĩa gwa gĩtonga ũkarĩa kwa mũthĩni na inyuĩ mũrahũra Rigathĩ wa Gachagua inyuĩ nĩ kwenda ndĩmũcokerere ũndũ ũmwe mũrũ wa nyũkwa na angĩkorwo e mũru ndũngĩoya maguta ũthiĩ ũmũitĩrĩrie na hũre kĩbiriti mũrũ wa nyũkwa kaba gacinĩrwo Gĩthũrai mũke mũthike no ndũngĩũragithia mũrũ wa nyũkwa ũrithie mũrũ wa nyũkwa tondũ andũ marĩkia mathiko mathiĩ we nĩ ũgũtigwo kĩrorera mbĩrĩra ũgatigwo kĩrorera mbĩrĩra ya mũrũ wa nyũkwa andũ mathire koguo mũndũ nĩ arorage ũgĩikia guoko nũ ũragũtha ndũkanathi wĩkore thĩ wĩ wiki andũ nĩ matige kũhũra Rigathĩ tondũ Rigathĩ aigĩtwo mbere atũrũgamĩrĩre ithuĩ tũrĩ a Gĩkũyũ atũcirĩrĩre acoke arie na andũ a Rũgũrũ arie na andũ a Ikamba arie na andũ a kũrĩa kũngĩ na ateithĩrĩrio nĩ matha witũ wa Ngarĩ wa Karũa tũcokanĩrĩre twĩ kĩndũ kĩmwe tũgatuĩka nyũmba ĩmwe tũtiga gũcoka tũtũre tũthekagĩrĩrwo nĩ andũ arĩa angĩ nĩ tondũ wa kwaga kũnyitana ciama 37 rĩ tũngĩrũgamia mũndũ o mũndũ twakĩgayana Kiambu kĩama gĩakĩo Ndenderũ kĩama gĩakuo kũrĩa kũngĩ kĩama gĩakuo nĩkĩ tũreka nĩ tũsapoti mũthuri ũyũ nĩ araiguo nĩ raia na andũ merutĩre na kwĩrutĩra ti kuga nĩ gũthi kũrũa na gũikia mahiga na kũhũrana na andũ arĩa angĩ kwĩrutĩra nĩ gũthikanĩrĩria mũndũ kwa mũndũ ũrĩa ũngĩ athikĩrĩrio aigue kĩoria kuga na ũngĩona hunjia na afea mang'ũrĩkĩte nĩ ũhoro ũyũ mumenye ti kwega koguo andũ mathikĩrĩrie rũrĩrĩ rwao kũrĩa rũrĩ yes munyitanĩte ũguo nĩ mũrona kai mũgahota gũtobora tondũ mũndũ kĩgĩreta William Ruto nĩ araugire we ndagatigĩra bũrũri andũ matarĩ na plan na akĩriba nĩ ta rĩnyua rariba akaiga inyuĩ mũtirĩ na plan twĩna plan mani mĩbango ĩrĩa twĩnayo ithuĩ reke ngĩwĩre twĩna mĩbango mĩnene mũno ya bũrũri ũyũ na mĩbango ya bũrũri ũyũ nĩ ũndũ wa ciana ici itaramenya kũingĩra kana kuma ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna mĩbango yao na wenda gwĩtĩkia twĩna mũbango rĩ reke mathaa mathiange gĩtĩ gĩkĩ na mũndũ agĩrĩire gwĩtĩkĩra atĩ mũingĩ o ũcio waigĩte mbu ũkiuga nĩwe rũciũ nĩguo ũraiga tiwe wĩtĩkĩre wendi wa mũingĩ matokeo metĩkĩrwo rĩ onawe president wa bũrũri ũgakorwo o gũkũ ona acio mararega ũrĩa rũrĩrĩ rũrĩ onao magakorwo ro gũkũ no plan twĩnayo na mĩbango twĩnayo tũramwĩra mwĩharĩrie muohe indo cianyu mathaa manyu nĩ mekate mathaa manyu nĩ mathira na ũkĩmwĩra wa ntamurĩ kaĩ mũrakĩrakara tũrĩkoragwo na inyuĩ gũkũ Moi ndatũire Mũthee Kenyatta ndatũire Kibaki nĩ arathire gũtirĩ mũndũ agatigĩrwo bũrũri ũyũ wika bũrũri ũyũ nĩ wa Ngai na andũ na gũtirĩ mũndũ takaũtiga atigĩre ciana ici mũrona citoĩ kũingĩra kana kuma generation nene thutha witũ ndiũĩ nĩkĩ tũrorania na koguo no nginya ithuothe twaranĩrie no rĩu gũteaga mĩoyo o rũcinĩ o hwainĩ ũgate muoyo o kĩrĩa kĩngĩ wega nĩ mũthikanĩrĩrie na mũreke time yakinya
raia ko ndirakwenda wiohore ikara haria githaku-ini ta andu aria angi nigetha na waya angi magitongorie na gwaga gutongoria tukuga ni wakua ona andu aingi ni atongoria ndimwire ateti aitu mundu ni atige gwiciria ati no nginya uthurwo nigetha uture bururi uyu kuma Nairobi guthie nginya Nyeri kuma Nairobi guthie nginya kuihurite nyumba cia ngoroba na makari ma goro ti mateti onacio ni andu mathukumite na makagura to nginya wake nyumba njega na migunda miega tondu wi muteti na acio ni mathukumite na ti tondu mundu ni athurirwo mamenye muthurwo na uri utari muthure na muthurani twe grupu iyo tu grupu imwe tondu kamite ya mathiko yambagio ni andu aria me mucii makerana we turirie we tuhoere we twandikire na kamite iyo ni werekagia mathiko ateti makona gwa guka kwariria koguo leadership yanjagia haria muri mundu akondu rendwo tiga kwihinyiriria ho rikia tamu yaku mathaa maku mathire uhuruke guke mundu ungi tondu nawe ni uciarite na wina ciana na nikenda gukora kundu kwega itagakumagwo na ikiorotagwo ni andu aria angi thino ndiri mwene thank you muno he hindi mundu gwikine Rigathi wa Gachagua rigakuga ati gutiri hindi ringi nyumba ino igathie itari kindu kimwe ikungikinya kuhindi gugikinya gugikorwo ringi nitago gukiahukana ringi Uhuru Kenyatta aikonde gwi support Gachagua rigeko agitafoti mundu ungi ringi ta Ndindi Nyoro niu Gachagua kabidi kana nyumu ga kibidi ona nyumu gikunje kiama kianyu tutigakinya hau tondu Ngai ndagetikira tutigakinya hau tondu mundu wothe wi muhuro wa riua ni araigua andu ao kuria mari na mundu atige gwiciragia ati Uhuru wa Kenyatta ni akaiga ati ndari Uhuru wa Kenyatta ni mundu mugi muno na tamu yake ni ararikirie no niwe munene witu na ni elder witu uri ugatwira muico wohoro tukagera bareriku andu ni matige gwiciria ta gatuhingica ni agatuonia njira na andu matige utinda makiurania kana ni kurario ka gutirario hapana aratwathire miaka yake 10 ina ngatho na gitio no niwe elder niwe senior elder wa gikuini gitu ndakonda mwiro horo wa mama ngina mandiko mangai maigaga kiongo kibui ni thumbi ogemu na kionekaga na njira ya uthingu tigai kwamba kuhutia na kuria ni twibangei gutiri mundu takenda kuinuko kuria ruriri rwa ruri to gutiri mundu tariu ri agikoni urenda gukararia ri nduthi haha Nairobi wita mucemanio waku tuo ni ogiukwo na andu othe marandirirwo makaiga one time nginya cucu mukuru one time nginya muguruki na ndramenya niki araiga one time tondu rugano ni rukinyu rwa one time ruraigwo nginya ni fufu nginya kibogoyo mundu taramenya ni arahota gutumuka na ndoi kwaria kaiga one time tondu ni araigwa andu ao kuria mari riu ta Uhuru agigoka akiuga two term ni mukamurumirira tutamu ni kuga tucoke haria gutiri mundu ungiuma munene thutha hindi yo na munene itu ti muguruki agathie kuria andu ao mari mathiko makwanyu mokagwo ni andu akwanyu mathiko makwanyu mokagwo ni andu akwanyu uhiki wa kwanyu ukagwo ni andu akwanyu sai wa kwanyu na uthoni wa kwanyu ukagwo ni andu akwanyu nduri hindi ugathie ugeni utuike we mugeni kuo ni uraigua koguo munene witu ti mukigu no ndangitikira kumira oke tondu ni munene wa andu athaga president athaga bururi wiwo na gitio giake nginya umuthi kiramukirwo ni thi yothe na maundu maria Uhuru mothe atwirire ri ni muturona na ki ni muturona na maitho na nikio ni ndamumite thutha tondu ni njui haria athiaga tutigire na thina uyu ko ni twamuthikiri riu ndai no ndungi agiuka riu ningi atindege akimuthaitha riu ni amuonirie no ngirora maitho ri no urona kuria turi ni kwaria atangiaria no uhoro wa mane ati onake ekuria muingi uri no uhoro wa kuga ni era Rigathi kandanera Gigathi ciuria icio tigai to mundu mugi ndari mehere yoho muhoro muico ohoro ni tukainuka ithuothe ni tukainuka na riu turaigire ona kana karia kararutwo gutondoira karutwo mieri ino etandatu kenda kuga one term nigetha mundu wothe amenye one term niyo language iria turathie naki niyo turathie nayo na one term ni rugano rugutambirio bururi wothe wathi ruraya maraiga one term na riu ngirwo ni andu othe one term ri no umenye ona hena thino ti yaku wika na matigakome thu citu no mamenye riu ruhoro wa Ngai ni rukinyu na ni rwakanu muno maikare kando turikie kiria tukumahoya no mutige ciana citu itige gukua andu aitu matige kuragana thino ethiete andu aingi muno makamitiga tuikare na thayo
na Ngai no akahingia kuringana na wendi wa andu ao uria mahanaga 2027 niko gikinya riu thera tuthie turikireirie 2027 hihi ni ona kahe mugi ko yabatie kurugama kana nitukerwo turi akabira uhoro wa giti kia president ni kia mundu umwe aya angi makarora ku to nginya mugi kuyu arugame na munene witu chairman wa DCP Rigathi wa Gachagua na andu mona atari itheru na mundu ucio niwe wirima ndaika no niwe wirima wenda kumenya irima muhutie ni muhutie ada kumenya ni kuhiu roho wa mugi kuyu wothe uthiete henjono rucio na ti muurithania tha yothe arahunjia wega na akaiga mathina maria mekikite na Rigathi wa Gachagua to nginya rugame president na ni aramwirire kameme-ine ira no ni qualified no menye ni qualified ire aya angi mararuta mbeca cia kumobilize andu kumia andu muke muheo matano ngiri matatu boso wanoe wando wa irimu gituru na we wiki arathoma kanitha haria akiumira bara andu othe maimirite atumia makihoya cuka arangi makarekia marenge bara itaruru magoka guthikiririo ria roiga uguo ni kuga maguta ma Ngai maiguru ya muthuri uriku uri otarihaga mundu okia muthikiririe no uguo niguo mundu aroraga na kuma tene thirikari yothe ino nio thirikari ya keri Biblia-ini kunegenerwo ni ciana kuma thirikari ya mundu etagwo Rehoboam kuma hindi ya mwamuru wa Sulaiman warehire thina Rehoboam aumiririo ni anake na ciana ikiuna ikiriraga ainukire no tuko na mbugiririo Biblia-ini niguo yugaga na nyu andu aria muratara atarani andu aria maikarire ite mumenye o mundu wa mbere kwĩita thiini wa thi ti Judas ni mundu wetagwo Ahithofeli na Ahithofeli eitire ni undu wa guthi gutara Daudi uru agithia gitwara Daudi uru akira Daudi gutara muruwe uru ni undu wa muthamaki Daudi agithia Ahithofeli akira muruwe Abushalom ati athia komena ciana na atumia aithe muthenya barigisi ni gethe tigirwo noguo no gwekire no riria amenyire uria kitha atara muthuri ucio uru athiri akiandika wiru yake akiita niwe mundu wa mbere Ahithofeli kwĩita thiini wa kirikaniro ti Judas kuma hindu andu maturaga meitaga ni tondu wa roho ucio we oratara muthamaki uru umenya ruhiru ruthingo-ini niho kamba yaku ya kwĩiteri wirore ndukamutarage uru nigetha amakia andu kana wewe munene wa borithi urerangania thiurage andu umenye ruthingo-ini niho kamba yaku ya kwĩita iri uguo noguo ugeka to ni Biblia na ndio turumagirira ndandaiwa nginya kuhunjia neto kuhunjia riu tukirikireria biu ndenda uhe wa Njiku uhe wa Njiku ndumiriri ira wa Njiku uria agirwo guikara kana uria agirwo gukorwo agika kwa ndagika eno thaici uguo bururi ugikihuana nie ngwira wa Njiku itu ciana citu mami na baba na ciana citu andu mutigakomage mutahoete Ngai tondu Ngai iguru ni arerorera na ni oi kirikiriro kia maundu maya mothe ni tuhoere uria mundu no uria mwega na mwitikire tunyitane tondu Ngai witu aigaga ati hare hena unity hau niho akomandaga kirathimo haria hothe hena unity hau niho Ngai athaga kirathimo uguo ngumwira atiriri tigai gukararania reke iturumirire laini ino Gachagua Rigathi wa Gachagua tuthondekeire reke itwaranirie ithuĩ enyewe tutikamena na kabira iria ingi tondu ona kabira ici tumenanaga tu hindi ya siasa ugithi Kenyatta thibitari uthie guku rifaro madagitari maria mega na mathomu muno mathinjaga aria angi ni Njaruo ugithi ngari-ini ni Njaruo ituthondekagira gutire mundu thu ya mundu uria tumenanaga tu hindi ya siasa turumirira laini ino emwe ati uyu ni twaiga thamaki wa uyu ni wakinya ki ni wakinya muthia na tweterere nginya uhoro ucio thire athiarikie tamu yake no ithuĩ Gĩkũyũ hindi ingi gutire hindi ingi tukoyanira hiu tutire hindi ingi tukarwa tutire hindi tukagera na ngero riu tukwaria twiruriki twi ruciaro rumwe uguo noguo ingienda kwira andu aitu no mundu okira rucini akahoya nawe muriu uraraga wi muriu we muriu uyu uraraga wi muriu ukagiaga na ndagika rucini ugithi kuriukwo ukaiga pirothi na kondu kwenda kuona mutumia one ni uhoyaga ukahinga murango ukahoya Ngai ni aiguaga ona muriu tuthi tuhoyete ithuothe na tuiguanĩire tha na ndakwira ni tugakorwo twi kindu giki twi kindu kimwe ndumiriri yaku kwi Rigathi wa Gachagua ni iriku
ndumirire yakwa kwiri gathe wa Gachagua ni ndimwire ati baba itu ni tuyi ni ugeretie muno na ithuothe twi thutha waku na ithuothe mundu wothe mugikuyu no haria ataraumukania gutiri mugikuyu ndakwira oma ungihota riu gukuorota tigaya mathukite mitwe na mathuka mitwe no waitu no gwenda gukwira umiririe na Ngai agutongorie no thina mbere o uguo ukierimicaga andu aitu ukierimicaga na ithuĩ twi thutha ati thirikari iria ingi igoka ni ukandikwo mabuku-ini ati riria ruriri ruru rwari na thina muingi we ni wahotire gutongoria na tukiringa rui na tugikinya koguo we umiririe riria waigua we murakaru muno ukahoya Ngai ukera andu aria me kanitha-ini makuhoere na thuri makunyitirire tondu ni Ngai tu ugutuma uhote gutoria bara ino we muohe mbere thu ni nyingi thina ni muingi no ngwire ni ugutoria tondu Ngai nawe ndumiriri yaku kwi president na wathani uria tukiri naguo kwa ndagika ino ndumiriri yakwa kwi president William Ruto ni no ngukwira ati andu aya othe ni aku na ithuothe twi rungu rwaku ingikuhoya tu wariria andu aya matige kuraga ciana tondu wo ciana ici ciakua itigacoka ringi na tondu fiu ni njui kuira wa ma ndungiko ni urathanire mwana akoragwo ndungiko wikite uguo andu aya matigakorwo o marathi guguthukiria nigetha gugagituika niwe wekaga uguo ni maririo gucoka gutumwa andu mena mitwe magathi maga control ciana na ciana icio riria ifara anyina makoragwo micii manyitirire mara ngukuhoya president witu witikire kwariria andu othe na witikire kwira andu aya matige kunina ciana citu tweterere uthamaki ni ugukaga no kehera na mundu agatigara na uthamaki ni guthiraga thumbi ya unene ndituraga mutu omwe ni ikagirwo mundu ungi tondu aria mariho matirikuo Kenyatta witu ndarikuo Moi witu miaka 24 ndarikuo Kibaki witu ni hindi turamuhurukirie inyue mwiho mumenye Ngai ndakana mucirithie ni undu wa thakame ya ciana uguo noguo ingiuria. Thank you very much. Nocio akiukaine ta coordinator wa kiama kia DCP Kiambu County Honorable Soviga wa Bibiana. Ndio kana heno ndungiru ngenda kuga wa muico pio nigetha ru turikie. Niguga tugia na thayu na kirigiriro na umuthi ndainuka ndi mukenu muno ni tondu wa aini aitu wa Gikuyu. Thank you muno Jose Gatutura. Thank you muno Ben Githae ukai mucie tugerie kunyitana. Na gutiri mundu tamwetereire. Koguo umuthi ndainuka mwena wa aini ndainuka ndi mukenu muno tondu wa Ben Githae na aria angi othe mainuka tunyitane na hunjia itu na andu aria angi na tuthi na mbere na kuhoyanira na muhoere gathe wa Gachagua mumuhoere fiu athi na mbere gutongoria horo tugutongoria bara gutongoria horo yo nginya twatigia mieri 18 na mieri 18 na githi guthira ni tukoya kirikaniro Ngai witu mbere itu tuthondeke thirikari ingi na bururi uyu ni ukagira we muhutu na we nawe uraria ukehuniriria uririkane kuri mararara maratiriria kuria ta ndunyu uria mundu atiragiria guthie ndunyu kuri maratiriria guthie kuria ta ndunyu ni tondu matire na gia kuria we wina kindu hio ciongi we wina kawira uyo ciongi we wi mukawa-ini ukinyua cai tigirira ucio muriganetie ni anyua we uraria kigwa enyurira ucio ungi tugie na wendo na tunyitane kindu kimwe ta Gikuyu haria hagia thina ariria mwenzako ndukoe higo muguthe na Ngai witu ni gututeithia na weru uyu watigia mwaka na mieri 8 tumire. Asanteni sana. Yes, thank you very much. Na gucokeria ngatho we warekia kwirorera nginya haha uguo ngwira tuma na mundu kikene ta DPP kuma kwa Kikuyu Star TV, tuma na Jeffasi kuma kwa Murori TV, ne tuma na DJ Sonny M, ne tuma na mundu kikene ta Mumbi wa Wachira kuma kwa Mumbis TV, na nije tagwo Karanja wa Gatwa ne handu ni ha Chuma Moto TV. Na kwagio ndungiri no tuguka tuko tukiaraniria na coordinator wa guku Kiambu County wa kiama kia DCP Honorable Sovinga wa Bibiana na HSC na nira wa muinire Gikuyu ndona tuhutiria Gikuyu kia Nugu riu tuhinge na Gikuyu kia Nugu
tene tene nĩ kwarĩ mwanake wathamakaga wetagwo Rehoboamu mũrũ wa Sulaimani wanyararire kĩrĩra gĩa thuri akĩũrwo nĩ ũnene kĩrũmĩrĩra kĩrĩra kĩrĩa kĩa rika rĩake bũrũri wothe ũkĩgoma nĩ kũritũhĩrio wĩra mwanake aingatirwo no tukũ na mbugĩrĩrio aya ciara ciao ciamũiranĩria ndungu ũngĩcirora wega nĩ ndungu ona gũkĩra kĩero kĩa baba Kenyatta aya wendi wao igũrwo na gũkĩra ũngĩũrora wega ũigũrwo na gũkĩra wacoba wagatuorogi ũguo nĩguo ndainĩte. Thank you very much. Na arĩa matoĩ Coba wa Gatuorogi nĩa acio nĩ andũ metagwo athũngũ atene nĩ Faranja twakorwo na icirwo nĩ France nĩ Ngeretha nĩ England tũkũrĩkĩria hau Ngai amũrathime mũno.